kunyita ũgeni mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩndĩramenya aingĩ anyu nĩmwetereire kũigua tabarĩra tuna mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũkwarĩria tabarĩra ya magegania, tabarĩra tũkorwo tũkĩmenya mũtũrĩre wa mũgeni witũ ũrĩa tũgenete thĩinĩ wa studio citũ. Na nĩndĩramenya o ũmwe witũ ena ũndũ anagerera, na hihi ukona ka undu ucio takari testimony kana ukona hihi undu ucio ti undu ngikira mundu hinya no undu ngiumiriria mundu ehauja na undu ngituma agie na mwihoko wa gutura kana agie na mwihoko wa guthi na mbere. Ningo tereba thini wa tabara muthenya wa muthi tutago Masi John getutona ne ikinya gwa ikinya tumenye muturire wa mugeni witu hihi anatungana na maundu tumenye kana he maundu na tungana namo magatuma aigue takinyitwo ni mwisho ne ukorwo agitwira na nitukorwo tukiturana na mwiroreri witu ela tumumenye wega. Karibu sana thini wa Njũng'wa Diaspora Television. Nigwenda wire mwiroreri marĩtwa maku na kuria umite. Thengi muno ni kanya gaka kuhe chance korwo thini wa studio ino yanyu. Nie amarĩtwa makwa njĩtagwo Ben Kamau. Njiarĩirwo itura rĩtagwo Gacarage, that is in Kigumo constituency na Murang'a County. Kunikuo njiarĩirwo na ngarererwo ni aciari akwa. Na riu Ben ri waciarirwo Murang'a kuria Gacarage. Uguthomerwo Murang'a kana uguthomera mwena uriku kana itha ni muguthama uguthomera mwena uriku? Well, muturire wakwa ndathomeire cukuru witagwo Mwiria Primary uria wi thiini wa Gacarage. Na from there after class 8 ndacokire ngithie mathomo ma high school, ngithie cukuru wetagwo Karinga na ngithoma nginya form 4. Na thutha ucio due to maundu matiganite ndiathire na mbere na githomo na ngaicokeria Ngai ngatho ni hau nginyirie. Na riu Ben no ngurie atiriri thini wa ureri wanyu ri either githoma thini wa cukuru ya primary kana high school ni ro watungana mathina maria ndumugaga tanatukana na mathina thini wa ureri witu maybe hindi yo tukuhanaga utarie no tutarithie kana ugithoma kana uguthoma nywe kwanjire class 1 utari na mathina hendu aria makoragwo na ndathoma class 1 nikwagenda kuingatano ndu kwa gututariria ni mathina mari kwatugania namo thini wa githomo gya kugina form 4. Well, muturire ndwanakorwo wi muhuthu ta uria ngi mundu ngiageciria. Kurerwo gwitu tureretwo twi a number of ciana inyanya, ciana kenda sorry, na muturire wa hau mbere wari kugiginyana na ni twakinyaga handu nginya tukagia kuria. Na nindirikanaga ni twambindagwo kiroko mukamba mugathie kuruta ibuti handu ringi mami meteirwo riria we egucoka arihwo na ringi irebe ria waru kana ikirirwo mbembe mukebe na nigetha ithuĩ tuhote kuria. So ni maitu ndimuhete gitio muno ni agiginyanire na ithuĩ o nginya kundu twakinyaga tugetwo maritwa thĩinĩ wa itura tondu ni twaritwo ni thĩna ni gukorwo aciari aitu matiari na uhoti mangiaturerire kuringana na uria ithuĩ tungiendire. No by the grace of God ni twahotire kugiginyana na muturire rimwe tukararaga tutarite. Actually irio citu muno kindu kiria ingiuga ni kiari common food thĩinĩ wa ona githeri tutionaga. Wakoraga irio citu ni ndume iria itagwo kigoi. Iyo niyo yari irio iria ithuĩ yari common food kiria twariaga muno severally. Turia ungiuga ringi gwitu turiaga cabaci maita maingi ithuĩ twamenyerete kigoi. Na nowadays icio ugithie gicagi cietagwo ni cirio cia ngurwe. So ithuĩ twarereirwo muturire ucio tukigiginyana na nginya gikinya class 8. Gakinya class 8 ndareretwo spiritually ndari okay. Ndareretwo wega na ndarikia class 8 ndagimarire. Na thutha wa kugimara muciari wakwa ni akigeririo ria ngiahotire na together with my sister uria ndakinyirite kutoka kitambo ndaturite ndi mugi. So my sister ni acokagira muno so ngimukinyira. So we were like twathomire tari twins but ni ndamukinyirire
na ndamukinyira twa admitirwo high school, and I remember there was opposition. Even kuma my brothers nimahuranaga na undu ucio to ringi monaga kuringana thina uria twanagerera tutingiahotire, na kuringana na my brother uria mukuru. My father ni erutanirie that time athomagira Githumu high school, na due to some challenges he ndiorite akinya form 3 ake drop out, and he was a scholar. Ni andu aria mari so bright, because even in primary school he used to score like everything. Na wakinya hindi ni undu wa ugi wake akinyite handu nginya koyo ni headmaster na akamutua tari mwana wake kuringana as a family ni twarathimitwo na ugi ucio. So ndaikiririo cukuru na my brothers matiakenire kuringana na the words they uttered, tondu nginya rimwe ni twakinyire my mother akiragwo hindi ekuria bebe stari kindu na irio itari maguta ni riu tondu ni ingiria ciana cukuru. But I thank my mom ni gukorwo arugamite na witikio, ni aturerete na witikio, tiga twana kinya handu ringi tugete, ni aturerire na witikio na kwenjera muno kiugo kia Ngai. Na my brothers, they are so bitter, especially one of them ni akinyire hindi nginya agikiria my mom amwira the history kana uria arenda gututwara cukuru. Akinyire handu nginya akimwira agitwira in front of my mom, agitwira thomai mukona certificate cia guthiko. And that was so bitter, having coming from somebody mushiaretwo kuma ndaimwe. Ni kwenda ati ndamuthome kana ni konanaga it's a challenge gutwara thukuru murieri, tondu for one mundu gukwira ati muthome mukona certificate cia ugathiko ri someone ena bitterness. So ni no tutaririe ni kwenda ati ndamuthome kana ni mamu anyu iguagira tha. Ngwiciria kuringana na uria ndaneciria, ngwiciria ni iguaga bitter having that ringi we ndathomire. On the other hand ni onaga ta ringi tamami arenda kumukuithia murigo ni gukorwo ndehotete na ndari no hoti ucio wa gututwara high school, because I am the first person kurikia cukuru wa form 4 in my family, but there are 4 aria me mbere yakwa. So gwiciria ni onaga ni undu utangihotekeka, na ringi akona kana my mom arenda kumuhoya uteithio, gwiciria ni ho that bitterness yokire. Na riu no atutariria no arikirie ni mwathi matugana na mathina, ni mwa join form 1 mwina sister yaku, na no atwira we ni warikirie form 4, niki gutuma mutigithukane? Gwiciria wona twaingira high school, there was so much challenges cia kuriha rent, and my form 1 course yari okay. Na wabere njuge muciari hindi ciothe ni wega kurumagirira mwana wake hari maundu maria mothe academic and also social life, tondu leke njuge ni gwite tondu ni ndakinya form 2 ni ndambirie guterefo ni peer pressure, na hau niho ikoragwo icikite, na hau niho ikinyaga. I don't know kana ni gukorwo ikoragwo that year ya form 2 demonic kana ki kuruhanetio na maundu ta macio, but there is that belief, because ndakinya hau ni niguo ndacenjirie completely. I used to score A's, na hau niho ndakinyire gicenjia muturire wakwa. Actually kiambiriria riu kurumirira kira igeta digeta kuga it was a combined school ya imwana na iretu. Ugo giambiriria ndikwenda kuga ni mapenzi, guga ni last. Ni guga ni last, tondu hakuna mapenzi kwa shule at that age. Dio wendo niki na hau niho it happens niguo kire a certain lady warehirwo thini wa cukuru iyo, and everybody knew I am handsome, and na nie ngitake undu ucio tari stronghold yakwa. So the moment she came, ni twatumire ndugu,
and right away academic ngĩambĩrĩria gũ-fail. Na fail, there's only one teacher who stood with me and I respect her. Tondũ nĩageragia mũno kũnjokia njĩra hĩndĩ ironire nĩ ta ndĩrogoma. I was very good in academic, but in terms of discipline ĩkĩambĩrĩria gũthũka. That one person, ona ndiũĩ within a year ndakoragwo kĩrathi mathaa maigana atĩa, marĩa maingĩ ndakoragwo ndĩ nja from that year ya mwaka wa form 2. Na mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia, ngĩambĩrĩria gũkorwo ndĩ so notorious to an extent from form 2 to form 4 niĩ ndirĩ ndekĩra school uniform ũrĩa yagĩrĩire. But my parents didn't know. Ngiuma mũciĩ, it was a day school. Ngiuma mũciĩ, I was that okay, ndĩ mũrutwo. But when I get into school, ndakoragwo ndĩ another person. Na niĩ ndiekĩraga tai, which yarĩ no nginya. It's compulsory. It's compulsory. You would find me, handũ ha black shoe, I have a sport shoe. Ndiaumire for the whole form 4 years, ndiaumire thinĩkĩrĩte shati. So, like the principal, I thank God tondũ gwĩciria nĩ neema ya Ngai yarĩ thĩinĩ wake. Nĩoĩ ndĩndũrĩka, lakini alinivumilia, if I may say that. Njuge Ngai nĩagitĩire, nake akĩhe principal neema. Out of respect ya my father nĩagĩte accident in 1998, which was actually agĩire accident agĩthiĩ kũrĩhĩra my older brother, agĩthiĩ kũmũrĩhĩra fees, accidentally happen akĩgwa, agĩthiĩ kũmũrĩhĩra na agĩcoka agĩkora atĩrĩrĩ, ona ũrĩa gũthiĩ kũrĩhĩrwo fees ndarĩ kuo. Ndarĩ cukuru nĩ andropete na agathiĩ mwena wa rũgũrũ kwĩikaria gwetha gĩbarũa. Rĩu the principal nĩoĩ my dad kũhĩtũkĩra weakness ĩrĩa arĩ nayo ya gũkorwo ndienda kuga nĩ kĩonje, but he was disabled through that accident. Nĩagĩte na thĩna wa hip joint na maru make nĩ marĩ na accident. So nĩamũiguagĩra tha. The effort ĩrĩa aramake gwĩ ciana ciake, rĩu akanihurumia, ingiuga nĩ kũnjiguĩra tha. So tũgĩtwarana nake ũngĩmũgiaga, still that performer. By that time I declined from A's, I came to B's, B minus, I came to C. Hĩndĩ guĩtwo meciria makwa mothe marĩ that ready. Actually I would do homework for her. That I was so swept away. Na that last. Na ti wendo ũrĩa atĩ mwakoraga ona nĩ mũrehia, but now the concentration mwena wa mũirĩtu. Na nĩriganĩirwo nĩ gĩthomo gĩa gũtwarĩte thukuru. Nĩndiganĩirwo nĩ gĩthomo kĩndwarĩte cukuru, nĩnyonire rĩu nĩ mũirĩtu. And I could do anything. To an extent nĩtwaheagwo mbeca cia tuition. Ngoya mbia icio ngatũmĩra na mũirĩtu ũyũ. Nĩngĩakinyire handũ njigue nĩaraingatwo, ngamũrĩhĩra na iria ciakwa, na we aneo ndakandĩhĩra. So what I will do, rĩu ndakoraga wona ndainũka ndathiaga twĩ barũa naku, nĩgetha hote gũcokanĩrĩria iria ndĩraiyire tondũ nĩ kũiya, tondũ cia papa citũrĩhe ndĩrĩhĩre. No nginya ndĩhe, na mũciari oka-rĩ aerwo kwĩna thirĩ na nĩaneanire mbia, it will be nĩgakorwo wĩ thĩna. Na ngĩthiĩ ũguo ndororoketie, to an extent I had my own black book. I had to report kwa headmistress in the morning, na hwainĩ ndarĩ na ibuku rĩrĩa black book ya recording. Principal nĩwe wathanĩte no nginya ndorwo mĩtugo yakwa daily, no nginya ingĩarekondire hau ibuku-inĩ rĩu, which I don't know even still now kana nĩ rĩo kuo. Yeah, black books nĩcikoragwo cigĩtwo for record purposes. Yeah, rĩu rĩarĩ kuo, na
muturire wakwa ngithie skumanite uguo no turika to an extent yakinyire riu hindi afambiria kumenya mitugo yakwa kuria cukuru tondu ni aragitwo maita maingi na akiambiri kumenya ginya mbia ni ndiaga na my sister ni agiragiririe though ni ndamuthirete na ngamwira if you happen to say ni ndite mbia cia fithi you'll know what I will do. Riu akaigeria heho ndangiaugire ona ingiakorirwo na punishment school ndangiaugire tondu ni either I will even beat her ni ngiamuhurire na hindi we munini wake na hindi ndi munini wake I had those guts na riu my father ndi amenyire uguo na ikirie moko akiuga na ndire mwana wake na kiuga gutie hindi nginya agetwo cukuru ni undu wakwa athie na hihi tondu reke nyambe ngurenge Benson na tondu ruko fanyina kinya handu ni ngwa ndukanetwo mwana wake ri ni ukinya wicokere wone ni chagiro gutiga horo wa muiritu uyu concentrate na mathomo kana okuona kana ri undu cio ni gukuite rugira na ndura thikiri kana ndurahota ku gauge meri ria babanyu akwira riu hindi yo gutiri undu ingiigua tondu by that stage ni wanake-ini uria ni hindi ururumukite ona hindi ndirona tahe undu muciari arauga na tario by the way riu ndirona just by the way ona kwirwo ndikurihirwo cukuru ucio ndwari thina wakwa after all nireka imuraruta mafuti mundu uria ni ndiraruta mafuti na mundu na kiria ringi kiandwarite hindi yo cukuru ni mathomo yes no riu ndathire ngi overtake ni muiritu so aikia moko and I thank God once again my mom ni tondu ndekereirie she stood with me ni wahuthagira my brother uria wiguru wakwa ni watumagwo cukuru ni my mom kadihira 5th na agathie ni undu wakwa so na ni gwakinyire hindi nginya ngiona riu ona aciari nio matanyendete and I wrote I have ngiandika rugano rwakwa ruria rugathomwo mathiko-ini tondu riu ndina ngiandika ruothe kuma guciarwo nginya ngeta Mutigaire Benson ndio najue Mutigaire ni kuga atia ni uria njigua rugithomwo mathiko-ini so ndandikire ngirwandika na ngihingira ga cube gakwa riu ngiuga ndirute muoyo aikoti uyu muiritu ndirute muoyo na aciari akwa ni maroneka matinyendete they are not appreciating me like the others no I thank God tondu hindi ndio yuria nie gwathire nie ndekorire ngicina irua riria gutiona mundu wanjariirie no ndekorire irua riria rikihia ona ndigikora ndarutire gibiriki ku ngikora ngicina irua riria no cio githira na my mom ni ageretie muno because I remember ngithie gwika mocks ndaigatirwo for a whole term ngithie ngikora my mom ni akoragwo na a spinal injury ngikora gwitu ni kwa mashani riu ndagitua mashani kwina heho kwari mocks ikagwo ha hindi agathana July kuna kuanga na baridi sana riu ndamukorire ni murwaru remember my dad also is physically unfit riu ndathire ngimakora othe me hau riu kiria ndekire ndaigatitwo ni undu wa mubuto kwa sababu kuna ile thread yaumirite riu mubuto waunuragwo ugacanurwo haria thi we were so notorious peer group na shati ukarenga haha githuri-ini ukaminyitithania na furana nigetha ndukanekereke shati riu gamitumithania so somebody akirora uguo ri arona wina shati na wina furana no ngirwo urute furana utabaki bila shati so riu ndathugitie nguo ciakwa remember na hindio muciari agiginyanite actually nie ndie ndagurirwo nguo kana kiratu kuma ria ndagimarire nginya uguo njigana riu iyo yari nguo ria ndagurirwo ciki ndathukumaga riu ndiari na nguo rwa kwananga tondu no nie ngithia twibarua na ku ngethera ngagura so nindaingatirwo na ngiikara
riu hende nda akijira nie no na riu ihana ndire bia cuthiriria thie na hau cuthiriria mugunda wone macani ni kura marora so akijira riu nie ndire no hoti no wikarire guku inya riria Ngai agatema njira. My mom was so patient with me. Now my dad ende iguire uguo akiuga utoika wake onaenda gutigana thukuru yo ni atigane nayo. So what I did, ndathiaga gibarua ngathie mugunda gwitu nginya thaa 7 hwaini ngathie kiro citagwo kiro ngatua macani ngarihwo kiria ndarihwo ri at least onokorwo ndari no turikane ndari na common sense cia kumenya ndingirekereria muciari. Ndathiaga ngoka ringi na kindu gia kuria kana ndawa ciake ngathie ngoka riu kiambiriria riu gutuika responsible of my parents. Though my dad was still so bitter nani kulingana na ni invested nani not debt with borrowed. So ngigethio uguo kwa neema ya Mungu nikarudi shule and I scored a C+. Itare ndathoma MOOCs. I scored a C+. Itare ndathoma tamu ngima. So ngithio uguo giginyana kinya ngirikia form 4. Form 4 no hindi no yothe nditiganite na muiritu. Na hihi no gurie Ben ri muiritu uyu ri mwikirathi kimwe kana thutha waku? Ari thutha waku by time kana mwari kirathi mwatoranite hapa kwa hapa? Twari kirathi kimwe to an extent yate hindi riokire haria aheirwo desk uria wari partner wake. I bullied that boy. Tugicenjania ngikara hau. Oh, makoragwo nake all the time. And I was that jealous ngiendire kuona nginya mundu ona aiko ni kiuria itoi. I would study for her, not for myself. Ndamekaga sure okorwo ni ithabu riu ona okorwo nguthi kuria mundu ungi it has to come from me. Anything that she needs engiumire kuri. So tugethio go tugitwarana ngika form 4 and we parted ways. Since then mutionanire? Since then tutionanire until dauma form 4 leo ni kupambana na maisha. Remember kuria gwitu mushie uti no hoti. So wanauma shukuru whatever the grade you got hatire guthie na mbere so ni wingira mugunda wa mbere kuyaka. And Mr. Ben no nyabe ngurenge nyabe ngwire waririe murori wa Njung'wa Diaspora he andu maingagira thukuru mahauga atiriri na mwarimu neti ndakira andu thomai tigai na icera momu angiti mutikona na ringi na andu makauga mwarimu ni withwe naguo to niona either ni no ni twaganirirwo andu makorwo mena maundu mao ni kwenda riu waredi mundu wi hauja mundu wi thukuru Rovicho na thesi ciana cia thukuru risikiri na thimu nimekuota ku watch interview no kana muciari ugerete kwarithia mwana wake ni ekumuonia interview ya Ben waingirire thukuru muiritu akimukora thukuru aithi na mbere agikorwo karida we na muiritu na after marikia thukuru ate muguthi muona ni mwaka ucio itho no ko ni mukonana it will take time na ugacoka of which na ni ukorwo gitwira warikia kwariri mwiroreri witu kana ni wiriraga ni maundu mau kina hau kinyite riu niguo ndabwariri mwiroreri witu ngwicirie taru igiuga kuma hindi yo wona hindi twarikirie KCSE the last day no go twagire with a communal bash to celebrate and hindi yo actually ni dithu for ndefundithitie njohi no aciaria kwa matioi. I was a drunkard. Mundu kiarafu wigafu ndoikaine but I'm student. Ndiranyua but baba na mami mari ahonoko. Ko moi o mwanake wao. Moi mwanake mwega. Remember maundu maya mothe ndireka moi mwanake mwega. Tiga my dad wa hinteirwo ni principal agicoka give up agijikiria moko. Hidio ndanyuaga so nitwekire bash na tukinyua muno. But the moment to bash yo yathigirire the following day in the morning tondu wararire kwa chari ungi a friend of mine. Muthenya ucio ungi that lady was nowhere to be seen. Ndari ho thimu athire nake akinyitwo ni mamu wao
ena thimu agitunywo ni agibunja ngũ through the chat iria onaga tugichat nake. This new da realize that twacamania ria keri no hindi ni atunyitwo thimu riu tutire handu tungionana na muturire ni waikara uguo. No nyende utire ati warikia form 4 muturire ukorwo hana atia? Ndarikia form 4 ndambiririe kuhura mafuti gwithukumira at least muturire mathina ni maburithagia mundu tondu hau niho ndambirie guthukuma ndase kindu kinini ngiambiriria gwithomithia code. I did gwithomithia mambo kuhusu computers na ngiambiriria gwithomithia technical ya guthondeka thimu. Tondu kiria ndirona ni handu ndandikitwo riu kamukawa-ini, so kiria ndona ndase ngacoka ngathie kirathi ngambiriria gwibundithia na hindi iyo bado rucio turaiguana because ona baba ni ari so bitter ndiarutaga wira mucii. Wira wakwa ni haria hoteli wa mbere ndiraria uguo nguka gukoma na kiria ringi ndona gia bata muno magehire ni irio na hagukoma. So ndamenyaga ndi muhuri no hagukoma na nguka mathaa maria makomete so matianyonaga like a whole year matiumaga manyonete ni kuigua maiguaga ndutaga wira handu hana. So ndathire uguo my dad ni anyitire hindi imwe arinjariria na that bitterness yakwa kuma ni anganite ri ndiaumite. So ngirakara kurigana uria actually he was almost fighting me. Mami niwe wangiririirie nie kuhurwo ni baba. So ni ndaumire mbia iria ndari nacio ndathire ngikira nguo ngikira kamuhuko ngiuga toro ni njigua maisha githurai-ini mahuthu kuu nikuo nguthii. Na remember in my lifetime ndiumite nginyite Nairobi. Kuona ndoi stage ikoragwo mwena uriku? Ndioi ndaoire uthie town iria hakuhi na ithuĩ haice ngari ndimere ndathiĩ Githurai uguo ndioi. Riu ndothire ngihamba ngari ngioya nguo ciakwa ngĩthiĩ ngĩhamba ngari na mbia iria ndari nacio ndari na 4,000 na 50. Gwitũ nĩ ndawe kwĩ nyũmba nginya cia 600. Riu ndeĩraga ona Nairobi noguo uguo ndona ngũrĩha 600 ngũrĩha mĩeri ta 2 nyũmba na ndĩe ũngĩethaga wĩra. No nĩ gwakinyire riu ndahamba ngari ngĩraikanga athire Githurai. Guoka nake akĩriganĩrwo akĩhĩtũkia. Riu hĩndĩ ĩyo ndioĩ nĩ kũ ndatwarirwo no ndaigirwo Nyamakima. Ngari yokire direct ĩnjiga Nyamakima ndioĩ nĩ kũ. Rĩu nĩguo ndamwĩrire atĩ gũkũ nĩkuo Githurai magĩtheka makĩnjũria aca nĩtũhĩtũkire twĩtagwo Nyamakima. Rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ njiguaga taũni ũrĩa kũiyagwo nginya mbia kũrĩa ndaigĩte tiko nĩngiarutire. Rĩu ndingĩaikarire hau ndute ndarutĩte o mbia iria rĩrĩa ndamũririe Gĩthũrai-inĩ mbia cigana rĩ ndarutire icio ingĩ ngĩhitha nakũ ngĩhitha tondũ nĩndetigĩra gũthiĩ kũiywo. Remember nĩtũhĩtanĩtie aciari ingĩcoka kũu. So kĩrĩa ndekire mahakirie ngari ngĩtangĩirwo Gĩthũrai. Iko Gĩthũrai rĩ gũtirĩ mũndũ ũnjũĩ na gũtirĩ mũndũ wanyu nginya kũu na gũtirĩ nginya mũndũ witũ mũndũ ũrĩa warĩ witũ aikaraga Rũngai our elder brother aikaraga onake ndiamwĩrĩte nĩngoka Nairobi. So hĩndĩ ĩrĩa ndokire Nairobi ngĩrakinyire mathaa ma kĩhwainĩ ndirĩ ndĩrarĩa ndĩ mũhũtu nĩndetigĩra kũruta mbia kũrĩa hithĩte nĩ gwĩtigĩra kũiywo na nĩ njugaga nĩ Gĩthũrai kĩamĩkora. So what I did ĩyo nĩguo ona nĩndatuĩkire mũkora tondũ mũtumia ahĩtũkire na irigũ ndetuire ndegiritithanirie nake atĩ nĩ gũikio marigũ makĩgwa marigũ matatũ ngĩoya. Nĩ ndatindanirie namo tondũ magwa rũkũngũ-inĩ no niĩ ndauga Ngai wakwa nĩoka ngĩrĩa marigũ macio. Gũgĩkinya thinacara thaa 1 ngĩona nĩ gũtukire nĩndetigĩra kũiywo na ndiũĩ gũkoma. Rĩu nĩguo ndambire kwambata na bara
ongethaga handũ ingĩona handũ ingĩhitha ngome gũkĩe rũciũ ngĩambata ũguo na barabara nĩguo ndekorire mwĩki hĩndĩ ĩyo ona ndioĩ nĩkũ ngĩkora ndakinya mwĩki ngĩingĩra handũ harĩ gabanda karugagwo irio ici mandondo ngĩingĩra hau onaho no ndĩretigĩra kũruta mbia ndigakorwo na rĩu ndetereire andũ othe makiuma ngiuga he mũndũ njetereire na hĩndĩ ĩyo no ndĩrasukumwo gũkũ tũtikara ũguo no nginya ũrĩe ngamenya he mũndũ njetereire oka tũrĩane hĩndĩ ĩyo njetereire andũ mathiĩ hote kũruta mbia nĩgetha ngũre gĩakwa nĩretigĩra cikaiywo irio nĩ ciagĩthirire no nginya cirute rĩu rĩ no nginya ndĩcirute ngĩmera nyoniai harĩa mũthiake ona kĩoro ndiũĩ nĩ kũrĩhwo kĩrĩhagwo rĩu ndathire kĩoro ngĩruta 100 rĩa 50 tondũ irio gũkũ rĩ nĩ iria tũrĩaga gĩcagi gĩa thara rĩu tũroka na ciringi ga mbere ngiuga njĩkĩrĩrwo rĩu anjĩrire irio nĩ cithirire no ngamatigio marĩa me thaburia-inĩ rĩu ngĩkũrũrĩrwo gĩtheri kĩnini mboco ngima nini mĩcere tondũ niĩ yakwa no hũnu remember nyingatirwo mũciĩ ndinarĩa kũu ndĩire o tũrigũ tũrĩa ndĩire kũrĩa njĩrĩ rĩu ngĩrĩa matigio macio no ngirĩte o harĩa rĩ kamwana kau kenderio nĩ mũtumia akĩnjĩra inũka wa mbere mbia iria nĩ ciagire kũigana tondũ wanjĩtirie 70 bob na ngũgĩte na 30 wĩra wakwa uma irio nĩ 30 bob rĩu njokire kĩoro ningĩ kũmũrutĩra mbia indo nĩ nyambire ndamaka ndona ti ũrĩa ngwĩciragia mbia ciakwa na hatirĩ tondũ ĩko irio nĩ 70 bob rĩ ngĩona ona mweri mũgima ndingĩiga rĩu gwakinya hĩndĩ makiuga nĩ marenda kũhinga ndĩna guoya wa kĩndũ kĩmwe gũkorwo guoya wakwa mũnene mũno warĩ gũkorwo mbia iria ndĩrona ndĩna mbia nyingĩ mũno nĩ ngũkorwo kana njũragwo. Those were my fear. Nĩkora rĩu Ben rĩu tũhiũhairie rũgano rwaku nĩgetha tũĩre atĩrĩrĩ Ben nĩwaigatwo mũciĩ na nĩmakorwo mũkĩiguana na baba wanyu nĩkwenda tũĩre atĩrĩrĩ mũgũka kũiguanĩra rĩu kuma hau rĩ nĩndokire Nairobi ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ngĩandĩkwo gabanda-inĩ karĩa thutha ũcio ngĩona mũcamaria mwega kũhĩtũkĩra gũtwara irio mĩako-inĩ rĩ ngĩona mũthuri warĩ gĩtonga wakara nyũmba akĩnjĩra nĩonete kĩo gĩakwa na no ende tũrutithanie wĩra arĩ na nduka town River Road endagia electronic rĩu hau nĩho anjoire akĩambĩrĩria kũnjaka ta mũciari akĩndera ngĩambĩrĩria kũgĩa indo ciakwa no nĩahapenire agĩkua akua rĩ thĩna wakwa ũkĩambĩrĩria hau mũtumia wake nĩatũrĩte anjĩrire irio rĩu agĩkinya handũ arĩ na mũthuri ũrĩa arĩ na pressure rĩu ndacokire kũmenya thutha-inĩ mũtumia ũrĩa nĩwe waheire overdose mũthuri wake agĩpass agĩkua in the name yakwa ena harĩa orotereirie tondũ ndarĩ kĩo nilikuwa nimesimamisha hiyo kazi ndarutĩte wĩra wakwa to an extent mũthuri ũrĩa nĩanjĩhokagĩra nginya mũrigo wa gũita almost $1 million nĩanjĩhokagĩra na hihi rĩu mũtumia wake rĩ Jonathan nĩakũigagĩria egũ approach atĩa na njĩra ĩrĩkũ kana egũka gũ approach kana nomenya mũndũ akakwĩra akaja tu story egũka gũ approach direct akwĩre rĩu kwambĩrĩirie mũthuri ũrĩa nĩanjĩhokete nginya angĩakorirwo he handũ egũthiaga na nĩegũcererwo nginya angĩagũrire nyama nĩanjĩhokagĩra ngamba ngatwara kũrĩa ngacoka ngainũka na mũtumia ũrĩa nĩonete twĩ so much free na mũthuri wake so rĩu wambagĩrĩria rĩngĩ nĩwakoraga agakwĩra nĩngũrĩha fare rĩngĩikara ũrĩe supper na tondũ marĩ ta aciari akwa Nairobi ũguo nĩndamwĩhokete mũno ngaikara thĩ ngakĩrĩa niĩ ndĩrĩa thiĩ gũkoma tondũ ndikĩrĩ na mũndũ wa gũkĩndigĩra rĩu hĩndĩ ĩno mũthuri akua nĩguo the true colours ciaumĩrire
Rĩu ngĩtigwo rĩu nĩ niĩ ndĩika wĩra-inĩ. But rĩu manager ũrĩa ũrani control, ũrĩa ũranjetha nĩ mũtumia. Agakinya handũ rĩu akanjĩra nginya handũ ha tũhingũre wĩra, he handũ arenda tũgĩre mũrigo. No ti mũrigo twagĩra, gũkora nĩ handũ ambungĩte mũkawa, tũthiĩ tũkarĩe. Na ngagĩciria nĩ ũrĩa rĩngĩ out of hospitality, onete nĩ wega rĩngĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndiniko mchanga, na Nairobi ona hĩndĩ ĩyo ndianyingĩrĩte ũguo ndiakĩmenyete go street. Rĩu ndĩrona niĩ no gũtugwo wega. Rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ ndagiĩkĩte nĩ kũrĩha house. Akĩnjĩra na tondũ kwĩna kanyũmba, ũguo nyũmba ici cia kifahari, ka servant quarter, kagĩtwo gwake, nĩekũhe. Niĩ ndikaigua ndĩna bata nĩndute wĩ, na tondũ ngoretwo ndĩ mũruti mwega wa wĩra wao, nĩekũhe ha. Na niĩ out of goodwill ngĩkĩona nĩ wega nyingĩre hau. Ngathiĩ akĩhe wĩra, akĩhe handũ hau, ngĩambĩrĩria gũikara. No rĩu nĩ gwakinyire handũ nginya nĩangĩa-include-re nyũmba yakwa na ndehumbĩte wega. Hau nĩho ndambirie being a boss, na ũrĩa oka rĩngĩ arenda kũndũma handũ, no oka thĩinĩ wa nyũmba yakwa na night clothes. Rĩu hau nĩho ndambirie kuona mbica ya ũrĩa mũndũ ũyũ arenda. Rĩu nĩagĩkinyire handũ nginya akĩmbũra, akĩnjĩra mũthuri wakwa nĩathiĩ, na tondũ we nĩwe mwarĩ so close, I want you to be my fiancé. Akĩmbũra na kanua. Na rĩu ũkũmĩtuĩka atĩa wĩ very young, ũkũmĩtuĩka atĩa kana ũkuga kahũa nĩ keru, ũkũmĩtuĩka atĩa? Wa mbere ndambire ngĩcũrania mũno, na nĩkĩo kwĩragwo mũciari hĩndĩ ciothe hoyagĩra ciana ciaku. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩahandĩtwo thĩinĩ wakwa, hĩndĩ ĩyo nĩkĩo kĩambĩrĩirie. My mom nĩatũikaragia thĩ mũno na agatũtara. So hĩndĩ ĩyo nĩndonire mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ta my mom, na ndingĩhota kwĩhia nake. Twarereirwo kanitha-inĩ, ndareirwo Sunday school nĩ gwĩtenia ndetete. So nĩndakinyire handũ rĩu ngĩmwĩra niĩ ndiĩhota, na ngĩtiga wĩra, na kumbe yarĩ chance ya Ngai kũhonokia. Tondũ rĩta mũtumia ũcio, to cut the story short, acokire agĩkua nĩũndũ wa mũkingo. Acokire agĩkua akĩrĩa indo cia mũthuri wake igĩthira, thutha wa gũtiga wĩra ĩkĩhingwo, makĩmĩendia, na agĩcoka agĩkua nĩũndũ wa hathara. Maybe kĩrĩa gĩatũmire ona mũthenya ũrĩa ingĩehirie nake, nĩndambĩte gũkuo nĩ that pressure yake, tondũ ndĩrabatara wĩra, ndĩrabatara gũikara, nĩwe ndorete igũrũ. But that day twarĩ abangĩte twĩhie nake, the son arĩ campus Nairobi University, nĩguo aingatĩirwo bithi agĩũka ghafla. So nothing happened. So nĩguo ndecokerire ngĩona Ngai nĩauma na motive ya mwana ũyũ kũingatwo, oke. He was the only son. Nyũmba gũtiarĩ, ũguo nĩtũngĩekire anything. Agĩũka na ngĩhonoka hau, na ngĩtiga wĩra, ngĩmwĩra ona wĩra waku ndikwenda. Later on nĩguo acokire gũpass nĩũndũ wa mũkingo. Maica matigũthirĩra hau, kĩrĩa ndacokanĩrĩirie ngĩambĩrĩria kawĩra gagĩtherema, remember nĩndathomeire ũhoro wa computer, ndingaga cyber, na kĩrĩa ndahonoketie mũthuri ũyũ nĩabundithĩtie gũsave, na ngĩambĩrĩria kawĩra kau gagĩthuma, rĩu ngĩona no nginye ngĩe family. Coincidentally, mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake high school, tũgĩcemania nake Nairobi. Rĩu wendo ũrĩa ũkĩrurumũka. Mũirĩtu ũrĩa mwarĩ nake kũrĩa high school, ũrĩa watũmire aciari makũndizoni, ũrĩa watũmire aciari manindizoni, rĩu gũcoka ũcemanie nake Nairobi. Nĩtwacemania nake Uhuru Park. Rĩu nĩũkuona rĩu thaa ici rĩu nĩũkinyĩte rĩu kiwango. Rĩu na nĩnginyĩte hĩndĩ ya kũgĩa mũciĩ. Ndakĩonire na ngĩona tondũ twarĩ nake rĩ,
na wendo ũrĩa warĩ oho rĩ tutwarithie na mbere itekũmenya atĩrĩ nĩ hĩndĩ mathĩna makwa mekwa rĩu tũgĩgĩcemania na family kĩngwatha kĩheo ikaro but now that became a torture tondũ ndambindagwo ndathiaga wĩra kana ndarutaga wĩra ngamwatendera ciana cikithia homework ngacirugĩra. I was in a different I was in a different house ndahetwo but rĩu responsibility yakwa rĩu nĩ yangwĩra they could nĩmangĩatigire anything tondũ ndĩkuo rĩ I would take care of them na it was so bitter kuona atĩrĩrĩ ndingĩhota kwĩruta haha tondũ ndirĩ I'm working no mathĩna marĩa ndĩnamo rĩ remember my dad is ill rĩu ona kĩrĩa ndĩrona rĩ tũragayana na kũu na maybe upkeep the minor upkeep na nĩndakinyaga nginya hĩndĩ makanjĩra atĩrĩrĩ kabiciragia gũkũ kũrĩa guo yes is a family with a husband and wife no nĩmakinya hĩndĩ makanjũria atĩrĩrĩ kabiciragia kĩrĩa ũrĩaga gũkũ kiumaga kũ na nĩ ũraruta wĩra so ona ndakinyaga ta mũndũ ngathiĩ ngoka na shopping so makinyaga handũ nginya makaga gwĩka shopping ngoya mũcara wakwa ngeka shopping ngatwara kũrĩa so nĩndathire ngĩkinya handũ ngiuga nĩciaigana and that marks rũgano rwakwa rwa kerĩ now the new life. Na rĩu tũtanathiĩ the new life nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri nĩgetha ahote kũmenya atĩ Benson nĩ agire na the new life tukenda kũmenya after rĩu Benson rĩ nĩ athiĩ atwarekereria nĩ aheo wĩikaro nĩ andũ ao nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ auma kũu kwathire gwacokire gũgĩthiĩ atĩa rũgano rũu nĩ tũkarũnyitithania ruta part 2 tweta Benson rita rĩa kerĩ na ndakena mũno Benson nĩ gũka na gwĩtĩkĩra mwaliko witũ na twakena mũno nĩ kũigua rũgano rwaku na kũmenya atĩ andũ nĩ makenda kũmenya atĩrĩrĩ Benson antotiga haha Benson nĩ adisono nĩ aciari na Benson nĩ okire mwena wa Nairobi na maũndũ akĩanjĩrĩria maũndũ make maũndũ matiganĩte na haha nginya nĩ atahwo nĩ mũrata agĩthiĩ kuona baba wa thibitarĩ tũkwenda kũmenya rĩu mũtũrĩre wa Benson wathire na mbere na hĩndĩ ĩyo nĩtũkawarĩrĩria tweta Benson rita rĩa kerĩ na nĩ wakorwo ũgĩthoma ũndũ ũmwe kana ũndũ ũngĩ nakorwo Benson nĩakorwo agĩtũra atĩ nginya Ngai nĩamũhonokirie maita merĩ mũndũ wa mwandĩkĩte mũthuri akĩmũhe overdose nĩ ena muoroto wa kũhota kuona Benson no Ngai nake akĩmũhonokia ningĩ mũirĩtu ũrĩa tũkwarĩrĩria hau kabere ũrĩa marĩ mahikanie na Benson ũrĩa marĩ mahikanie nĩ ũrĩa marĩ nake thukuru nake ningĩ Ngai hau akĩmũhonokia nĩ ngũterebaga thĩinĩ wa tabara mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Masijo nĩ thengiũ mũno nĩ ũkorwo wĩ mũroreri witũ na nĩ thengiũ mũno nĩ ũkorwo ũgĩbuatana na gũtwarana ithuĩ ikinya gwa ikinya na nĩ njũĩ nĩ mwathikĩrĩria rũgano rwa mbere rwa Benson ĩyo nĩyo twaiga nĩyo ĩtagwo part 1 ya Benson mwakorwo mũkĩmenya maũndũ marĩa tũnganĩte namo na nĩ ũyũ haha Ngai amwĩkĩte wega na akahota kũmũrũgamia nginya hĩndĩ ĩyo Ngai wamwe akũrathime na gwĩke wega ndũkariganĩrwo gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ nĩyo Njeng'wa Diaspora Television. Bye bye. Kwaheri.